Icera riri ria mutongoria wa bururi riukite muthenya umwe tu thutha wake gutongoria a Kenya gukungwira muthenya wa Madaraka kiharo-ini gia Kabiro-ini kaunti-ini ya Nyeri, kuria aroririe andu maige thayu mbere na thutha wa githurano. Thiini wa kaunti ya Nyandarua, mutongoria wa bururi erigireirwo kwariria muingi icigo-ini cia Ol Kalou, Ol Jororok, Nyahururu, Subukia, Kabazi, Bahati, Maili 10, Maili 6, Maili 9, Kagoto na Kiti. Muthenya wa rucio mutongoria wa bururi erigireirwo kwariria muingi icigo-ini itiganite kaunti-ini ya Naikuru. Icera riri ria mutongoria wa bururi riukite thiku nini tu thutha wake gucokia maratathi make kuri kamiti ya ithurano bururi-ini, haria aheirwo kibari gia kwambia kampeni ya kumatha kura guothe bururi-ini. Mungu nguvu yetu. Ona gutuika ateti ni makoretwo magicera iturwa itiganite kwaria na aikia kura, kiwatho kampeni cia githurano kia mweri wa kanana ciambiriirie muthenya wa kiumia kituku. Kampeni ici cikarugamio mathaa 48 mbere ya githurano. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.